condition. Munini wa president augite mbere ya kamiti iyo eneane mendekithia mayo igakorwo yambite guthikiriria maria maofitha au gitiri kiro-ini ciothe marenda. Once we are through listening to the officers, you must allow us also to listen to the people of Kenya. They also have certain things they want you to do differently. I want to assure you and your families that we will continue to improve the policy space upon which you work so that you feel appreciated and recognized. As knowing that this is your call, we want to encourage you to keep and remain faithful to it. Munini wa president yacokerete ciugo iria ririe muthi uria ehitithirio akimoria mamenye fata wa kuiga family ciao mbere. From experience, don't transfer your command to your house. It will not work. It will just create your problems. When I was a young officer and for 14 years and I was all over the country and I would come on Friday to see my family. But those 2 days are not enough. So when I took early retirement and came back home, I found a lot of problems because I was still trying to run the home the way I was running my command, and there was a lot of resistance. So if you are an officer commanding police station, please, when you go home, be a good father and a good husband. Oho, ni moritio matigetikire kuhuthika mihango-ini ya uteti kana ciiko itari njitikirie ni watho. Gachagua githingiriria honge ciothe cia thirikari irirutaga wira na wiyathi. And if you follow the law, you will be a very good officer. And if your seniors insist that you follow unlawful orders, be kind and ask them to give you something little in writing. Chances are 9 to 10, they will just abandon that matter and they will not raise it again with you. What you should do is do the right thing and you do what is good. Mihango ya mitheno ifangitwo rungu rwa utongoria wa ruhonge rwa thuthuria. Ngeribotera iNooro TV zitagwo Njenga Wabwe. Tukuruta huko tukutoa kule furorine wa Misri. Kuria President William Ruto ale furorine ucio wa Misri giikaro-ine kia 27 gia kwariririo garuruku wa riera kiria kiri rungu rwa urumo wa mafurori. Ali gukona kuhana ndomereri handu-ine hama president ma mafurori ma gitaro kia Africa alikio gitaro kiria kigomeirwo muno ni marurumo garuruku wa riera na nikio kina itemiri nini makiria gwakinya ni guthukia riera. President Ruto ekurekereria ndumiriri yake mucii wa Sharm el Sheikh fururi-ini wa Misri ariwe muikariri giti wa kamiti y'ugaruruku wa riera ya mafururi ma gitaro kia Africa. Giikaro ta giki kia Misri gitabanagio o mwaka kiri gia kwaririria mauru maria marehetwo ni ugaruruku wa riera ta ng'aragu na riũa inene, huho nene na kũngĩ mbura ĩkĩrĩtie gĩkĩro ĩrarehe mĩaraho na nginya barafu gũthira irĩma-inĩ iria ikoragwo nayo. Cikaro ta ici cianjĩrĩirie gũtabanio mwaka wa 1995 rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri. Gũkũ bũrũri-inĩ, President Ruto akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwarĩrĩria ũhoro wa bũrũri wa Kenya, gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, akĩũria mũingĩ ũnyitanĩre na thirikari kũmenyerera na kũgacĩrithia mĩtitũ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgitĩra ihumo cia maĩ na gũtheria rĩera. Without a doubt, climate change is complicating our roadmap towards socio-economic transformation and achievement of sustainable development goals. As we seek short-term measures to respond to the evolving situation, I have directed that a long-term and sustainable solution to the planetary challenges be put in place. The ultimate solution includes greening our country to more than 30% of tree cover by 2032. Gitaro kia Africa nikio gitigitwo na thutha thiini wa thi hari iganda, uguo giticangagĩra hanene hari kuruta riera rĩũru na ndogo ĩrĩa ĩthũkagia riera, ũndũ ũrĩa ũtũmaga thĩgie ũrugarĩ mũkĩru. Ũkia wa gĩtaro gĩkĩ ningĩ nĩ ũgiragia thirikari cia mabũrũri makĩo kũremwo nĩ gwĩtiria marũrũ ma mogarũrũku ma riera, gĩgĩkaĩra mabũrũri marĩa matongu arimo macangĩire hanene hari ũthũkia wa riera mateithie gĩtaro kia Africa gwĩtiria mathĩna maya.
gĩikaro gĩkĩ gĩa COP27 nĩ kũmwe gwa kũrĩa gĩtarũ kĩa Afrika gĩgũkorwo na kayũ kanene ga kuonia thĩ ũrĩa Afrika ĩhatĩrĩirio nĩ ũgarũrũku wa rĩera na gwĩtio teithio wa naihenya. Tukima kũu Misri tucoka gũkũ bũrũri-inĩ tũikĩrie twacokereria icino imwe cia riboti iria tũrĩ nacio na tũgĩcokereria aciaria makwa gwĩtĩkĩra atĩ nĩ marahe ciana ciao indo ciĩna magigi nĩ ũndũ wa marũrũ ma ng'aragu. Top Care Lands Kenya twina mũgũnda Chuja na Joska na no 595,000. Top Care nĩ mũciĩ waku mwokeku wa wĩigithia. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. No shio. No reda. Nyumba ĩno yakĩtwo right angle triangle tondu cingĩte cigwe heho cigũthiĩ kĩ kona-inĩ na nĩ gũkomanĩra. Airĩtu aya arora nĩ marendithĩrĩria kwĩ anake a famĩlĩ ya Ruthura kwĩhoka gũtirĩ mahĩtia ndĩreka. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kung'u kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa ngiri 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia ngiri 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Kabunene ya Maridadi Motors ri tukoretwo twi nao kuma 2018 nginyanagia na ihinda riri riu ni ndirona ni miaka 5 irathii ni ureingera andu aria maritaite tani handu ha gutwara mbeca handu hangi aboci tware kwa Maridadi kuria mari kurihaga maciaro maku o mweri na gutiri hindi maceragirwo ni andu ehokeku kuma mwaka ucio tukoretwo twi nao nginyanagia na muthenya wa umuthi. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Ni urenda kuhingia kiroto gĩaku gĩa kwĩgira buroti mwaka ũtanathira. Ithuĩ Soil Merchants endia megatũ a mĩgũnda nĩ tũramwĩtĩra buroti cia feci njerũ kũrĩa gwa Kũng'ũ Nyahururu hakuhĩ na bypass nene ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gwĩkĩrwo rami ya kuma Nyahururu gũthiĩ Nanyuki. Buroti ici nĩ cia 8 acre na ciĩna ready title deed kũndũ gũthaka mũno na kwĩna maĩ na thitima. Ũngĩaka mũciĩ waku kana wĩigithie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ tũgakorwo na open day Jumamothi tarĩki 12 mweri ũyũ wa 11 nĩgetha tũgagũtwara ũkeyonere buroti ici. Thogora naguo tũrengete biũ, tũkendia kuma ciringi 89,000. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0701 038 259 kana ũtũme kiugo plot kũrĩ 21595. Tũcokereria oro rĩngĩ bũrũri ũkĩgiginyana na marũrũ ma ng'aragu ĩrĩa ĩrikĩte thĩinĩ wa makĩria kana ĩgũmĩire makĩria ma Kenya milioni 4 kuma kaunti 30 gũkũ bũrũri-inĩ. Ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa marabatara ũteithio wa irio kaunti-inĩ ya Narok kwĩna kũndũ irio irathũkĩra mĩgũnda. Itũra-inĩ rĩa Nairega Enkare kwa mũhiano njũĩ no iratherera na ndemu ĩrĩ na maĩ marĩa marahotithia ũrĩmi ũkinyanĩrio mwena wa irathĩro rĩa Narok, no kĩrĩa kĩragiria magetha maya makinye thoko na njĩra hũthũ nĩ kumana na ũthũku wa barabara. Wairwa Nyambura ararĩ mwena wa Nairegi Enkare na aracemania na arĩmi aya amwe magĩita maithori nĩ ng'ano iria maraigua cia ngero ya ng'aragu na marauga atĩ marĩ na ũhoti wa gũtũma ũteithio wĩna kĩene. Bata nĩ gũkorwo na mũndũ wĩna ũhoti wa gũcigĩra tondũ matingĩhota gũciumĩria. Itũra rĩa Nairegi Enkare kaunti-inĩ ya Narok no rĩhĩtũke kĩgeranio gĩa ũthaka nĩ ũndũ wa mũtambũrũko ũgemetio nĩ mĩambato na mĩikũrũko, njũĩ na ndemu ciĩna maĩ na ũruru wa mĩgũnda. Rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa bũrũri gĩtunyĩtwo ũgemu wakĩo nĩ riũa inene na macũngĩrĩro makĩria ma Akenya milioni 4 makarika marũrũ-inĩ ma ng'aragu. Aikari a irathĩro rĩa Narok arĩa mariganĩtie na mũtitũ wa Mau nĩ mataũkĩirwo wega atĩ ũthaka ũyũ nĩ kĩrathimo kĩa mĩthia mĩingĩ, no mũthia ũrĩa mwarie nĩ wa gũkorwo atĩ nĩ magethete kĩrĩa gĩkũmahotithia kwaga kũrarĩra ũmũthĩ na mĩgũnda-inĩ mena mũthithũ ũngĩ ũrĩa ũramahe mwĩhoko wa hũni ya ihinda iraya. Rĩu koguo twĩhaha igũrũ nĩ twĩma igũrũ na nĩkĩo kwĩna maĩ ũgakora irio nĩ thaka. Na nĩ tũkiuge tĩri wa gũkũ nĩ wa high class tondũ nĩ ũrĩa soft nĩ hotaga kũiga maĩ. Rĩu koguo irio cia mĩthemba ciothe no ihote gũkorwo ũgĩkũria. Kwanza ũngĩkorwo wĩna ũhoti gũkũ no ũhote nginya gũkorwo irio nginya cia mĩkũrũre cikĩragwo nginya nĩ ndege o mũthenya o mũthenya. Ngumo ya ũrũru ũyũ ĩhunjĩte nginyagia kaunti-inĩ ya Kajiado ĩrĩa ĩrikĩte marũrũ-inĩ ma ng'aragu na arĩithi morĩire gũkũ na mahiũ mao marĩ na mwĩhoko atĩ gũkũ nĩkuo megũcokereria riri na matige kwendio na thogora ũrĩ thĩ. Arĩithi makinyia mahiũ mao ndemu-inĩ ya Nduka Moja, imwe ya ndemu iria cina maĩ Nairegi Enkare, matirahitha ihũmũka rĩa kũnina nyota. Watu wametoka Kajiado huko Loitoktok wamekuja hadi hapa sababu ya wanakimbizwa na hiyo hali ya kiangazi. Na ukiona haswa mahali hapa hatujai shuhudia kitu kama hii pia nasi tukiwa hapa. Ona kwara maĩ Nairegi Enkare no kũhwa marahwa no matirathira ngatho nĩ tondũ wa mbura ĩrĩa ĩraura hakuhĩ o mũthenya mũtitũ-inĩ wa Mau. Mbura ĩno ĩraura nĩ tondũ wa kũgitĩra mũtitũ ũyũ na kũcokeria riri na njĩra ya kũhanda mĩtĩ. Wũira ũyũ nĩguo aramati a mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie mararũgamia magĩthing'ĩrĩria Akenya mahande mĩtĩ kwa ũingĩ, makĩria rĩrĩ kambĩini ya kũhanda mĩtĩ bilioni 5 ĩrugũrĩtio nĩ President William Ruto. At the moment, due to restoration of the Masai Mara, River Mara is still flowing and wild animals in the Masai Mara have a source of water. This scenario is also observable in other areas where forests upstream are well conserved. Rivers emanating from these forests are still flowing and providing water downstream despite the prolonged drought. This goes to show the importance of conserving forest resources.
Aramatia maria maturigicĩirie maroiga atĩ mbura na imera cia kwĩhokwo nĩ arĩmi, njũĩ na ndemu ciĩna maĩ matarathira, mĩgũnda ĩna irio na andũ marehũnia ta gũkũ na iregia Nkare, nĩ ũndũ ũngĩkinyanĩra na ũtambio bũrũri handũ warũma, angĩkorwo a Kenya nĩ megũthara mweke ũrĩa marĩirwo wa kũhanda mĩtĩ. And will ensure effective execution of our mandate of forest protection and conservation, as well as increasing our tree cover, currently from the 12.13% to 30% by 2032. Ũgari wothaka ũyũ wothe nĩ gũkorwo atĩ irio nyingĩ nĩ iria irorĩra mũgũnda-inĩ nĩ kwaga kũndũ gwa gũcitwara. Barabara ya kilomita 42 ĩrĩa yumagĩria mũndũ taũni-inĩ ya Nduka Moja, barabara-inĩ nene ya kuma maĩ mahiũ gũthiĩ Naroko, ĩritũhagĩria arĩmi njĩra cia kumĩria magetha mao, na rĩu makoragwo manyitĩtwo mĩgwate nĩ broker nini iria irahota gũkinya gũkũ, no nacio citingĩhota gũkinyia thoko irio nyingĩ iria cirauma gũkũ. Ĩno nĩ kũbutha ĩrabutha nĩ ũndũ wa kwaga mũrĩi na thĩna nĩ baratu. Ici nĩ ciakwa ici tũrahe ng'ombe nĩ kwaga, yani tũgũtwara kũ? Kama Nairobi yenyewe inashiba hii eneo tu. Mashamba tunayo mingi, kwa maestate tunazo, lakini tumelima, lakini zote zinaharibikia kwa shamba. Kitu kama ukikuta kitu kama carrot zinaharibika kwa barabara, kwa mashamba. Cabbage ziko kwa mashamba. Viazi ndizo hizi tunaangalau tunatolea gari kama hii, lakini natutolea kwa bei rahisi sana. Mahindi zinaozea bado kwa mashamba. Shida yetu ni barabara. Gari neno yakwa ituraga hahe kuwaga. Nuona ona ngari ici gucoka ciume ciothe guku ni undu wa kugwa. Na no undu wa barabara peke yake. Korwo mwamutu ime indo ciothe na mutwikirira bara eno kuma haha gwikirira mikinyoro na hau ri. Kae mundu twaracaguriria akiri wake na ni bottom up. Na twajanetie nake thi. Ni ithua riu twigukwa tutigari era-ini. We ndakariganirwo twari nake. Ni njigua ndina ruo muno kuona aciari aitu makiumia makahanda umuthi mbembe, makahanda rucio waru, no itingiumira itingimateithia. Mundu ucio atura mwaka mugima ndari undu ekaga, ndari kindu angiikara nakio. Okorwo ni ta ciana thukuru no turutire mbia citu tuteithia kumathomithia, na nikio urona ona ciana ringi ni ikuremwo ni thukuru ni tondu riri gutikiri mbeca, no twina utonga munene. Ndirakora na Narok East guku iguru kundu gwitagwo Kochonga, guku ungiona green ino utongore twinaguo ni munene muno, no ithui tungiheo rami tu tutirenda kindu kingi, tuheo tu karami kau ka 42 kilometers. Ithui ni twateithika. Mwena ũmwe wa kaunti ya Naroko warĩire thirikari rũhĩ na ũraikara ũkĩamũkagĩra irio cia ũteithio, no barabara ici cingĩakwo, arĩmi maroiga atĩ thoko ya mbere ya irio iria cirathũkĩra mĩgũnda-inĩ, ingĩ ikaheo mahiũ, ikaheo mwĩhĩtũkĩri, na iria nyingĩ igathũka ĩngĩkorwo ĩrĩ gũkũ Naroko, rĩngĩ na thogora ũrĩ thĩ. Tunasikia kuna watu wanakufa wanasaidiwa na vyakula viko hapa, hata tukipewa free tuwasaidia. Tuone hizi gari zimekuja zinataka watu wapelekewe chakula, tunaweza wapea bure juu zingine zinaharibika kwa barabara. Cabbage zinaozea kwa shamba, mtu akiwa na unga kule nyumbani tumpe cabbage, si anasukuma maisha. Hakuna ndugu wanafaa kukufa tukiwa tuna chakula. Tafadhali kwa Kenya wenzetu wafai, tafadhali tunaomba, tuna chakula. Na ithuĩ nĩ tũramaka mũno twaigua bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ andũ marakua nĩ ng'aragu na nginya mahiũ, no ithuĩ Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega nĩ ũndũ na ndagĩka ta ĩno nĩ irio tũrarĩmĩra na no tũraruta waru cia kũrĩa. Ũguo nĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩte o ngoro-inĩ yakwa na ngahoya Mwathani ona kũu kwĩna ng'aragu Ngai amaririkane. Niĩ ndĩna cukuru no ikorwo nĩ ya ciana iria cia ndigwa, niĩ no hote gũciũtaga gũcihe gĩa kũrĩa o mĩeri ĩtatũ makihinga cukuru nĩ ngũkorwo ngĩhota kũmahe gĩa kũrĩa kĩrĩa mwana ũcio atangĩhota gũkorwo atĩ agĩthiĩ na ona gũtinda agĩteceka kana akĩaga kũhũna mathomo make nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo irio. Irio nĩ nduragwo mũno, koca niĩ mũndũ angĩnumĩra irio no njigue kana ngue na irio ũru nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩtaiganĩire, tondũ
macio nä kä ndå gä a gå thira na ici tindo cia gå tinda å kuä ta må ndå nacio no we må ndå hakiri na no we må ndå å rä a å ngä no ndwagire kå må tarä ra gä kä no ndå ngä kora må ndå akä gwa må ndå ambaga kå må ririkanagia kå rä a koguo irio ndä na nyingä ra no hote gå teithia nginya andå aingä Aikaria matura maria mombite itura ria Nairobi Nkare manyitirire ati macokio mada iyo ria magikorwo na honi indi kuri na Kenya marathinikana ni ng'aragu iri hari wakini wa barabara nginyagia riria cigakwo marathie na mbere na kuga ati marihandaga makerorera ururu wa migunda yao makagetha makaria kiria mahota kwendia makendia no kiingi nä kä rä a kä rä å ragä ra thä ngäribotera iNooro TV kuma itåra-inä rä a Olengomei Nairobi Nkare kauntä-inä ya Naroko njätagwo wa werå wa Nyambura. Riboti ĩtwareherwo nĩ Wawerũ wa Nyambura ĩno nĩ ĩronania mbica ya ũingĩ wa irio na waciari mwena wa Makwa Gatũndũ ya rũgongo marerikana nĩ manjirie kũhe ciana ciao indo itarĩ njagĩrĩru nĩguo ikome itige gwĩtia irio. Ndeto ĩno yumbũrĩtwo nĩ aikari arĩa marauga atĩ matirĩ kũndũ mangĩruta gĩa kũrĩa kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Makwa mwena wa Gatũndũ ya rũgongo aikari meyumĩrĩtie kuona kana nĩ mekũgunĩka na kĩndũ mangĩrĩa kuma kũrĩ andũ a wendi mwega arĩa marekinyĩtie mwena ũcio. Thĩna mũnene aikari marauga nĩ gũkorwo atĩ aingĩ meciragia kũrĩ na icigo cia gatagatĩ wa bũrũri ingĩkorwo na ng'aragu ona thengia wa gũkorwo atĩ onao matikoretwo makĩona mbura kwa ihinda iraya. Andũ a Central Kenya au kuna nikuo ng'aragu ĩngĩhĩire gũti mũndũ ũngĩcia Gatũndũ ĩgwota andũ magĩcia Gatũndũ kũndũ kwa andũ mena gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no nĩma ũguo kũndũ gũkũ kwĩna ng'aragu nene mũno andũ maikaga nginya thikũ igĩrĩ ciana cia thukuru nginya itarĩte ona kĩ tũtigwĩciragia ũguo nĩguo tũgũkora twakorwo na andũ mena thĩna makĩria koguo na mũbangĩire andũ ta 20 kana andũ ta 30 ũrakora nĩ andũ ta 200 magwetereire nĩgetha o mũndũ ainũke na kamũtu gake koguo ni harĩa ngiuga nyingĩ cia ciana cia thukuru irerikana nĩ iremereirwo nĩ gũthoma tondũ wa ng'aragu iria tũmĩte ona aciari gwetha njĩra cioria ciana ciao ingĩkoma itige kũmatindĩka ciheo gĩa kũrĩa. Ona ciana nĩ irakinya kũheo njohi na bangi nĩgetha ikome nĩgetha itige gwĩtia irio. Mena ng'aragu na matirĩ na gĩa kũrĩa na rĩu makona no wega maheo njohi nĩgetha manyue marĩo makome na nĩgetha matige kũgĩa na gwĩciria ũhoro wa kũrĩa. Ona andũ arĩa twathurire rĩ matiũka gũtũteithia twakĩona atĩrĩrĩ arĩa twathurire ma MC na acio angĩ a magavana rĩ tũtirĩ mũndũ tũrĩ tuona tiga gũkwa Benson turonire ekĩte wendi mwega akarehera andũ kaũndũ kega gegũteithia ona ngorwo mũthenya ũmwe mũndũ akona kanyamũ ga kũrĩa. Arĩa akũrũ no marakaya nĩ kũhatĩrĩrĩka makĩria ona gũtuĩka maruga makaya mao marehete njatũkano gatagatĩ kao na ciana ciao iria irona ta aciari ao maramacambithia. Tondũ andũ arĩa a gũkũ na maikara Nairobi moka gũkũ marũa nĩ tũramacambithia rĩu angĩkorwo agũrwo nĩ mũndũ ta nĩ kwa mũhano rĩ na nĩ na ciana Nairobi rĩ reke tuacumu na matirakĩrũmbũiya nawe ũrandehere kamũtu nĩ mekuona ũndũ mũndũ mwega. Tũtirĩ kĩbarũa tũrĩthiĩ tũtirĩ kĩndũ tũragĩra mũgũnda ũguo tũrĩ ahũtu na nginya kĩrĩa gĩgĩtũkinyagĩra andũ akũrũ rĩ ona tũtiĩrĩgarĩkana rĩ. Ihoya rĩao nĩ korwo atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu no metĩkĩre kũmakinyĩria ũteithio wa irio rĩrĩ marĩ na mwĩhoko mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura nĩ gũkorwo na ũguni thikũ cigũka. Ngĩribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩcokereria makĩria ma andũ 26 kũhonokio mũtino-inĩ wa ndege ya Tanzania iria-inĩ rĩa Victoria. Top Care Lands Kenya twina mũgũnda Juja na Joska na no 595,000. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia.
Top Care Lands Kenya iliyo kabuni retogoretie hari wendio wa buroti na uheani wa title deed na noyo kabuni iliya tuwetakagiria wari hagiri igana rimwe wake hau. Oh yes, oguo niguo kuri amuthuza wa kwendia Juja phase 1 2 3 ginyagia phase 34 guko turi ni phase 35 mugundo uyu tugwikireire perimeter fence nayo gate niyo eno naguo sogorare tugathiethe ginyagia 495,000 only. Tuciarana Ruiru town kana tuhorera thimu namba neo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uithi. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho tugikongwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project ini citu nicio Malindi Precious Gardens area daika 25 kuma Malindi Town hakuhi na igada cia Shubeta cancelled na Malindi sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 tukariha na installment na thogoro uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Lesedi Developers reu tuena nyuki na nitukurehaire na Nyuki Breeze Phase 1 na bei ya mkulima mdogo ya 145,000 Kenyan shillings wagura cash. Protein cia 8th acre na ikuhanireirie muno na Olpajeta Conservancy, Serena Sweet Waters na Ereri Primary School. Nyodo wako book site visit SMS erito na nyuki kuri 23934 origi SMS erito na nyuki kuri 23934 broti itanadhira. Tashokera liro rege tugutwara kure mwana wa moro kuri ciana igire cia ukorwa miaka iri na miaka ena iramukira urigitani thibitari-ini wa moro thutha wacio kurugirwo ciembu igire ni muro wa nyina wa ukorwa miaka 7. Ciana ici itukaneirio nyama ya kĩmbu na waru thutha wa mami wao gucererwo gucoka mucii ari mihango-ini ya gwetha umatho. Njenga wa Boi ni anatarari. Thibitari-ini wa sub county ya Molo nikuo ciana igiri cia nyina umwe ciukuru wa miaka 2 ciramukira utungata wa urigiti thutha wa kurugirwo gitowero gia ciembu na waru ni muru wa nyina wa ukuru wa miaka 7. Nilienda kibarua asubuhi, nikaenda paka sikupata kibarua, nikaenda Kereyo ya kutafuta viazi. Nikakuja nikakuta watoto wakilala ameanza kutapeka. Nienda kwa nyumba nikapata kichwa ya kinyonga, kichwa 2. Nikaenda kuona sufuria, nimepata mkia ya hiyo kitu. Nikawaambia mpeni maziwa hao watoto, at least isaidie kwa hiyo tumbo mahali vile walikuwa wamefikia sasa wanahara. Sasa wakati nilirudi kusikia sasa ikitangazwa
Sasa siku hiyo sikupata amani. Nikaichukua tena hiyo maziwa, kukimbia tena kuangalia. Nikaambiwa watoto sasa wameanza kukatika tumbo, wanahara damu. Kuringana na nyina uria wina ciana kenda, murio ndamenyaga aramarugira thumu, amu thutha wa kumarugira na kumahe acokirie agitigeria ciana icio ingi 6 na ugite acitukanĩtie na waru niguo cimaigane mari othe, no kwa munyaka acio angi matiakorirwo maria. Ni nini ulichinja hiyo? Amesema ilikuwa njaa. Ilikuwa viazi kidogo akachanganya na hiyo. Pia niliona viazi ilikuwa kidogo, ikabidi nichanganye na hizi kinyonga ndio sikue mingi. Ndio isitutoshe sasa sisi wote. Jua wengine wenye walikuwa wameenda kushera watakuta hakuna chochote. Sasa walikula wakapakishia hawa kidogo. Sasa huyu mwenye kufika ndiye akakuwa mkubwa kidogo kwa huyu kijana, akaona ni mkia ya kinyonga. Ndio hawa sasa hawakukula na mapacha ya ule mwingine. Kuma wakana kiumia kihituku riria giko kiu kiahanikire, ciana icio iratwarirwo thibitari-ini uyu muthenya wa ira thutha wao kwihirirwo ni thumu wa kiria marire. Aikari makiuga koretwo ari murigo kuri nyina kurera ciana ciake kenda na tiganio ndarari na uhoti wa kumatwara thibitari. Kazi yake ni kibarua, kushera makaa na ile kuni kadogo ya kupepa kwa mgongo ili watoto wake wa survive. Kwa kweli huyu mama hana chochote kabisa. Maisha yake ni ile imefikia mwisho. Hata saa hii akienda kushera makaa kama ni ya kuuza anauza ya 150. Sasa tunaona hata akikawa hata atapata uwezo yote ya kusema hata anunue mboga ya kupanda kwa shamba. Nimoritie thirikari undu umwe na andu a wendi mwega mateithiririe family no na iria ingi cigomeirwo ni ng'aragu mwena wa Molo. Na kwa kweli iko shida ya chakula kule. Kwa wale watoto kupiga kinyonga, hata nami pia naelewa huyu mama. Kupiga kinyonga kwao ilikuwa ni sababu ya njaa. Na huyu mama naelewa ni asla, nila hata mtu anaenda anakaa msituni mwezi moja akichoma makaa kule, tegemeo lake ni makaa na kibarua. Na kwa vile hii hali ya ukulima ilikuwa kali, ikakuwa mambo ya input ilikuwa imepandishwa ikaenda juu. Tunaomba usaidizi kabisa. Msaidie huyu mama, hata watoto wawekewe shule. Hakuna hata mmoja mwenye anaenda shule. Kwa wote 9. Hakuna hata mwenye alianza nasare. Ciana icio no irathie na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini ucio, arigitani makiuga matiri ugwati-ini ta uria marari makirehwo. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Jenga wa Wabui. Tukuigiria bururi turigani wa Tanzania kuria andu matanyihire 19 makuite mutino-ini wa ndege uria wonekire iria-ini ria Victoria bururi-ini ucio wa Tanzania. Ndege iyo iria ikumaga Dar es Salaam yerekeire mucii wa Bukoba igukuite andu 43 aria ni hamwe na athii 39 na aruti wira ana a ndege. Haria ya 26 ni mahonokirio na matoro thibitari nene ya Bukoba. Mihango ya kuhonokia na gucaria aria matigarite ndege-ini yo no irathii na mbere iria-ini riri. Thirikari ya Tanzania tanyitwo kurekereria riboti makiri ciegie mutino ucio. Nayo kambuni ya Precision Air iria niyo nyene ndege yo icakaite na aria makuireirwo ikiuga ndikurekereria maritwa ma aria marakuitwo ndege-ini yo nginya riria endwa ao mekomba kumenyithio iguru ria aria marari thiini wa ndege yo. Na tugicokereria timu ya Arsenal guconorithia Chelsea mucii na bao 1 gwa kibugu.